Manjiro vinako nyene na matola mare marigishiri ni 91.1 iyo ga kitwa mukira na jina je ga muno ni tafarire ya mahuri ni ya bagire madai ni madai ya kinyadha mugwaje da igira da nyanya ba wo thakira ro boke murutio gabiria kwaranirie nawe moja kwa moja madai ni mae madai dano na thegia o kwaranirie nawe ni gora go githoma message yaku ko gonya de kira kogerera kayo FM Facebook otugata kuriwe kayo FM ni Facebook uito otugata kuriwe nigetha ukorwo ukinyitanira na nina njira iria yagiriire ona makiria gugitigirira ati we ni wakorwo uri umwe wari magukorwo ona direct tukiaria ugakorwo ni umwe uria uragicagira na Facebook uito wathii haria mundu acacaga ukarora wega muno tondu kuri Facebook nyingi muno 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 cia maheni ona kuri reta Kayu FM official neyo ti itu thiroreritwa Kayu FM hau ni ukiona rito ria college wahingura ri ni ukuona handiketwo media broadcasting and production company umenye iyo niyo itu na ni ugukorwo ukirumanira nani tondu kurenda makwato makiuga maratuma message na itira akorwo igithomwo irakorwo igitumwo kuri mara maringi hingurite Facebook ciugage ni ithuĩ na niwe amenya andu aya no makorwo mari gwati muno tondu no makuhenie njiguire gwakayo kuhana kuhana kugorora kahora Facebook itu wega nigetha ukorwo wi mundu ona urakorwo ugitwarana na ithuĩ na utangithiĩ uhenio kana akonwo menya maundu me ma social media ni mokire uko mari maundu moru kuri mundu ungithie kire kiundu wiciirie ni ithuĩ Kayu FM koguo no wega tugagutarĩria harĩ bata muno ũgakorwo ũkĩrora wĩ makini muno ũkarora kahora kinya ũkaingĩra hau na nĩũkuona nĩ ũragĩtwamũkĩra kũgerera kinya live streaming na nĩũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ aya tabarĩra nĩ mahuriainĩ ũmũthĩ mweri 27 nĩ mweri wa gatandatũ na rĩu nĩ thaa 5:26 na niĩ rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria tabarĩra ĩrĩa ndakwĩrire ndĩkoragwo nayo mũthenya wa jumatatũ ya kwarĩrĩria andũ magereire moritũ manene mũno moritũ ona no wĩcirie ũraigua ndeto ĩyo kũgerera thenema na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmĩtaga itirĩ ciario no nĩ ikwario na mũthenya wa ũmũthĩ ngagĩa na nganyihe mũno kũnyita mũgeni witũ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ Tabitha Njeri akorwo agĩkũgeithia nĩgetha twambĩrĩrie ndereti karibu sana. Asante sana. Mũthikĩrĩria wa Kayu FM nenda kũnyita ũgeni ndakũgeithia mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya wĩigue wĩ mũnyite ũgeni tũtwarane tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩhoka nĩ kwĩbundithia kaũndũ tũkiuga nĩ tũrĩkie. Haya, ũcietagwo Tabitha Njeri na karibu sana gũkũ gwa Kayu FM 91.0 tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti hihi no twambĩrĩrie gũkũmenya wega gwa Tabitha nĩkũ tũtanaingĩra ndereti-inĩ kwao nĩ kũ aciarĩirwo kũ kwa ihinda rĩrĩ rĩa aikaraga kũ kana hihi aikaragwo kũrĩa aciarĩirwo Tabitha Njeri aciarĩirwo Naivasha no ti kũ arereirwo arereirwo kaũntĩ ya Nyandarua kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karau itũra rĩtagwo Rũriĩ kũu nĩ kũ ndarereirwo no gũciarĩrwo njiarĩirwo Naivasha taũni hĩndĩ ĩyo thibitarĩ wa Naivasha wĩtagwo district no rĩu thaa ici nĩ Rifaro kũu nĩ kũ ndaciarĩirwo ngakĩrererwo kũrĩa kaũntĩ ya Nyandarua nĩ mũciari wakwa njugaga ndĩ wa kũikwo na niĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ twĩ haha twĩranema kũu nĩ kũ mami witũ akĩhikire na kũu nĩ kũ ngũrĩire ngathomera kuma kũu kuma class 1 nginya class 8 no secondary ndathomeire mwena wa Kĩmangobu handũ hetagwo Kĩrĩma thukuru wĩtagwo Gĩtũrũ secondary kũu nĩkuo ndathomeire no ndiathire gũthomera kũu nĩ ũrĩa kwarĩ kwega harĩ ona karũgano ga kuma harĩa ũnini-inĩ nginya kũrĩkia class 8 haya na rĩu ngai kũnyita ũgeni ũrĩa ũrĩngĩ tabarĩra-inĩ ya itirĩ ciario no nĩ ikwario tũkĩarie na tũkoretwo tũkĩarie ũkanjĩra nĩ ũgereire maũndũ maritũ mũno no nyende twambĩrĩrie o harĩa moritũ mamwe maya mambĩrĩirie Mũritũ maya ma mũtũrĩre wakwa ngũmarutio harĩa ũnini-inĩ wakwa mami witũ ahika kũrĩa mwena wa Rũriĩ kũrĩa nĩ mwena wa Karau Nyandarua kaũntĩ mũtũrĩre ndwarĩ mũru hau kĩambĩrĩria-inĩ kamũira thiĩte natharĩ warĩ mũtũrĩre mwega no maica macenjirie hĩndĩ ĩrĩa baba witũ ambĩrĩirie kũnyua njohi na ndĩmwĩtaga ndandĩ tondũ rĩtwa ng'ang'a rĩu waigua njĩtagwo Tabitha Njeri ng'ang'a rĩtwa ng'ang'a nĩ rĩake my step dad ambĩrĩria kũnyua njohi hau nĩho mũtũrĩre wakwa wacenjirie nĩ gũkorwo nĩ ambĩrĩirie ngũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ gũthũra na ngekoraga nĩ ndĩraingĩrio mũno gatagatĩ-inĩ ka haro ciake mena mami nĩ ndekoraga maita maingĩ
Mwedeshi wade mudhuri ushu agia nyire zoi. Ni wakura wana haru munu. So mwishu shu washe jiri flow mkukorowe mwishu mwega. Mwishu wale na ido. Hanga igiriro ni uwa zoi wao mwenya. Hakigia na kedo yita wo domestic violence. Na uni ye haru inishu shio de. Dekoraka ni draga draga. Woni draga ushu haru inishi. Haru ito wa yuhuru wasi. Tiritari mweka na Amerika na ona maitaita agitara. Kofa ito wano ke mureu. Akihura mami kana maki negana niana kuu abo kakaditorele. Gadiga hura niliyo na mami. Maita megido tuwararaga aja. Bafu yako ragoze yako wajita mahiga. Tuwaraga makoni ya kuna magoti to wako maku. So nidea koraga nidea kurulio haro inishi yao. Na rothuroro igi muno watu lutari na gitomi. Noni joka gilia gai gado ni udo odu mwe. Mamu hao. Luhulia ni jitaga shusu. Dea taga shusu to dali honi ya pasile. Mutumi yosho niya nyetete muno muno muno. Na maita megide korago wake ni kuo dira onira rescue. Todo toa huru na mami ile ni kuodo dora gira kuwake na mutuli ucio no athire na mbere uguo ginya macho no maisa maria daga ile ginya kikinya krazi no ha uguo bado no hari undu ngi wa hanikire wasoso uyo kwi mwanake waikaraga kuo bijuguga mami ito akika mwanake ucio to mukori yo ku mamu aoni apasi ta so ari ze to ne sho so sio mwanake ige mwe tata kazi nyako todo mamu aoni sister ya dadri so to mukori yo ku ania take the advantage ya ukoma nani kana yake juwe kunyita kia hinya from the very young age demoni ni muno na dalizo na take the advantage ni ukoro ni amenya ni ditigire ta fafo ito muno hari ya mushi wa haraga ni ile fafo ito ati abia kuhuraga ati abia kuwa katika heo ili wakora na ili wakahura hao ni ho mwana kesho abiridi ya kutike the advantage toro ni amenya ga digira fafo ito ya ni instirete uwoya oria ugikira kana kanini uwoya gakuona gakora hideo ari na okorwa miaka igana mwanake iyo kasi ni akoretwa rikia krazit ngimumenya wega ngiuga ati ni ndimenye ni na menye ni kuri mundu ngiwikira ni arikiti krazit so ketugi ari miaka ine ya tugiwa ta miaka igana mundu rikiti krazit mundu rikiti krazit na ni akionekaga akiri mwanake wali na kiuga ta hideo ahideo ni marekagi hi mari na miaka mingi kibo hi 14 tondu kimurora akiuga ri ni ari munene ni onekage mundu munene so ni anite kagira advantage ni gukorwo ni amenyaga digira fafa ito na ni amenya ada ya fafa ito to kwenda kuhuranirio na mami gucokia thutha ngwire haha fafa ito abiririe unyui wa njohi muturire no acenjirie na njira imwe kana iri ingi tondu mami witu majukumu maria fafa ito ari arute you know the responsibilities cia muturi thiini wa mucii wake cio iguo ni mami as in lu mami agituika mundu wa ibarua tondu mucii ni wathira mucii wari na indo niciothe niciathira riu mami niurathie ci barua agathi gwetha na mo maundu maria mami witu ari eke responsibilities ciake ri ni nicio ciokire kuri nie as the first born tondu ni nie mukuru witu witu tuciarite turi atano na nie ni nie mukuru so nie ni ndoire majukumu ma mami witu na ni njugaga ni ndamenyire mawira at a very tender age ndi munini muno njugaga at the age of kindu class 2 class 3 ni ndoi kuiyuria mutungi wa rita twendi na ti kwenda ni mathina tondu riu ri mamu wanyu ni athire kuhanga kuma rucini nginya na nduma na ndari ukahota gwika maundu macio so maundu macio ni nie macokagirira riu ndi umirutire ino ya maundu maya mami afatie gwika ringi ni ndaumira cukuru ndathi gutaha maai na umenye twatahaga maai ma demu na ni handu haraihu kuria gwitukaga uri ni kuri magwo mbembe na igatumana muno andu kuria me migunda minene so rigio githiri uyu uratulikania ku uria twikaneria ku mabebe-ini ku niko kazi ni ucio kana mwanake ucio atuikagira advantage yakwa kana rigi ngaimira cukuru akanja mamu wanyu atindakiri mahana thi urogote waru no rigi ona hatiri rigi ni kuhenia arahenia kana akanjira thi wohore mburi handu hana handu aramenya ni akuhota kunitikira advantage macio nimo maundu maria ndagiragira ndi mukuru na riu ona matuikire worse cucu witu akua ngai witu amuhurukie handu hega cucu witu akua ni hithiri maundu macio matarire from bad to us. Toru ni dagire kundu gwa kuragira refuge. Hau ni horu ginya kazi ni ucio yakwa. Na no nyani direte na ni. You know mwana munini ungimwira dagi ekio ndu no mwire ni ukumuraga such threats. Dia hota ginya kuira mundu. Ruru ite soso wa kuira hau ni huma ahurukira hau ni huma hundu maciru ma tuikia was few. Ruru ikoragwa ara ni tekira advantage now and then like with the slightest chance ona the chance karia kanini tu ona uguo ni aguiko ya kwenda gwika nani na hindi no maundu ma mothe marathi na mbere tondu mamie mihango ini ya ibarua iria cia guthigicagia kaheo waru na mbembe ni getha tuone gia kuria tondu all this time my dad akoragwo e muri biu biu
na riu hedi oruta mieka igana hedi orutura riu horo wa kuma dikindu tondu ucio cio itokire dikindu class 5 akire di class 5 so turare riu horo wa mieka ya kuma hau class 1 nginya class 5 cio cio anyine huru ko class 5 riu motorira waku kuma hu athiri ate motorira wa cenjirie tondu fofa itonia bila kiake the matrimonial round uria wa igai a ni awetirie tugithama tukiuma hau atisa uno ojugaga atiriri kazi ni yakwa ni atigire ku ucio mwana kio cio ni yahotire kukorwa ta ku kunyita kia hinya kana gukoma na ni uria menyerete tondu ni twambire tukiuma no tutiathire nja wa itura twathirie oku itura tondu cukuru tutiacenjirie twathia gwa cukuru kuria twathia so twari oku itura but this time ni yakorwo the chances ciake cia gukorwa agika mahundu maria kaga na ni cia reduce tondu ona twi a bit twi haraiharai ni twaraihaniriria no muturire ndo acenjirie uria wa domestic violence kuhuragwo tukararanja mahundu ta macio kofo itumi okay kumani de moni nginya class 8 teke juge dari mwana mugi ige kuona to nya muturire to taga report form jukita na baiga to lita ri mwaku ma de class 1 doka na bemo na baigire na bemo na baigire na baiga to dokire lita ri mwa na ni didika na at some point mubuge wako ya olkara video etawo kende dali kana ni to ni kukwira ni aheire tawa tawa girathi ni gwito to menyerete to nyitira okorwo ni kanyitira to ni kwato datu lite thomete nako so at some point ni okire cukuru mo bunge ucio na kihe tawa performite wega tawa cio no arehire haro muno muci to ni ndirikanaga wa guthirwo papo ito ke muriu na ni wandemire kire mandugagia haha ngingo au guthite ukahugirathia ta weka hugukira aturaga njuragia kae weka ri uyu thomaga gutiri ciana ingi ithomaga na ni undu wondu ucio ri ni manyitanagira na sister yake akamwiraga ndugathomithie mwana wa mwiritu mwana wa mwiritu ni wakuhika ethagirwo wira wa maidi tumahundu tatu na mami witu ni amenya of course the toshi ya muhuhu ku itura ini ri mwa mami no aguthia kero jeri ni arabangirwo gwethera wira wa maidi ki na mami witu ni aturite ajirite atiri ona magwethera wira wa maidi we yumie no gwika atia no guthoma na ndathomire ngingata gwo cukuru ngaingatwo ngathi ngakora mami kuri aruta cie farua tukaruta cie farua tukai uguo niguo ndathomire nginya class 8 na muturire ucio waruo no ni hari undu mwo ungenagia ndi class 4 mwarimu uria wari class teacher witu Mrs. Gitoo na no aturaga ni athire mami cukuru muthenya umwe nyingi atete na ni amwirire undu takariganirwo nginya umuthi uyu ni aire mami witu cuo mami witu cuo ciari ciari thungu na mami ni acibirikanaga nginya umuthi uyu erire mami witu menyerera tabitha tondu ni agastandaru ta mangi sandi cuo icio mami ni acibirikanaga nginya umuthi uyu ni cugo nyonaga ni cindeithagia nginya umuthi uyu tondu ni kagu professor a professor ire ni ucio no njuge ni mwarimu warorete akona kindu thiini wakwa so uguo niguo ndathomire kuma class 1 nginya class 8 ndakoragwo na muturire maita meri cukuru ndi cukuru ni ndakoragwo na muturire mwega na ngaigua ndi mukenu no ndathii mucii ri ugakorwo wi muturire ungi muritu muturire wa haro na ki na ki uguo niguo ndathomire nginya class 8 no ngioka haha kurekia class 8 ri nie ni kura ndorire mucii tondu ni ndeka kigeranio na baba witu na sister yake ni marabangira kuria ngurika wari ki 8 wari no kurwa miaka taiga nogo no didi kani dari three class 8 to 7 ndi ya crashes no ndo akinyitie wewe okile kiki kila dia kana ndo iko akile miaka guhelio na ukiwa kibande asa dia kile digiri kana exactly yari miaka igana no dia kile munene ogo ginyo na kiwa dari ukamundu kanini so gioka hakurikia class 8 he sister ya mami umuthi aikaraga nyiri yakoretwa shera mugwito mucie na nio kira nake na mahundu maria thiragira na ndaciire nake ngimwira tata ugithie athi ari gwa cucu kina kofu ngimwira ugithie ndukai kundiga tondu na ndaikara guku nie ndirona ngithoma ki ngithoma secondary akinjira we aria na mamu wanyu mubangane okorwo ni uguthie ri ni mukunjira tata ona ngithie ndiamenyire no ni ndabangire uria ngura mucie tondu ni ndamenyaga ni ndiretherwo either wira wa maidi kana kuhika maundu macio meri ni ndamenyaga umwe wamo ni ndirabangirwo na riu ri tondu ni ndonaga ndiathoma secondary through magukarugano kau ngereire kuma hario nini ni nginya hau class 8 ni ndorire ngiura ngithii nginya kinangobu gwa cucu riu ni rugendo rwakwa rwa secondary rwambiriirie tondu na nginya kiria resort cia class 8 cingikauma ri ndiari mucii ni ndorite na ngathii gwa cucu riu ni ndathii gwa cucu na ndathii ndairaguka
mami tu atorete orite ko guka ni amenya gwitu ni kuri ki ni kuri to mathina tu na ni amenyaga me na soso ni mamenyaga at some point soso ni okite kuri gwitu na kamuoni papa gwitu so ni mamenyaga the kind of life turagerera na kuri gicari so na doka da mera diguzo dirona ngithomera secondary na kuri ni mani yukie na makia ni understand gira guka jethera uniform na amenya uri guthoma ha ni ho dai na roli gukure shukuru wa gitu secondary na ido cia kuhoero juga kirathi kiu ni ni dathire ndi wa muisho tondu de dai tali do sigikone kora ho ero uniform go ko ki owo kirato no ke juga uka guri ke kiro ido sigi sio de dadi na sia ko ero ah na tado da ko shukur kanina dadi sukun na di mo ire ona du ah no ni akiali tena principal akimuira ore ki adome kiria ke nini kiri oneka gari ni kiri le hago ogo ni ko dago mino mwaka wothe wa form 1 but ke abiri ya gya tam ya tam 1 ya form 2 li ni dai ga tiro shukuru ni tado le ukiria school fees ni akimiretire na mami witu na kuri ari no aragerera mathina ni araikara akiuraga agoka agacoka agacoka na ciana ici gicie thutha wakwa so riu ugwo ni daiga to shukuru de form 2 term 1 ni undu wa feed daiga to ore da ndirikana ga daika rire mucii ta thiku ta igiri ugwo kana ithatu mami akiura agiuka agiuka riu gwoko gwa susu oka agiuka akimira tiro ni ndu rake na mwari gwo gwoko mucii tondu menye hinde yore mami dari thimu so da menya to akiadira gukinyirwo na thimu ri nimwe ahuragurwo baba witu an tondu ni muri uri na nginya na darenda kuigua ndeto cia kwari dari thingi nginya ringi kwira mami ni nyike tiro shukuru no na ke mami yonero ni nyike tiro shukuru tondu no aci farua ri rimwe ni gukora ona ni dari na weki ni tondu kiria kinini arona ri kwina ciana ici ngi ciithuwa ciithuwa wako riu ni oka haha muci ni akora ni nyike tiro shukuru na ni kurona kiorite ni make so vile differences cia uri amagi cicho amagi so gagi na na dad na to ipi kani to usoka uka ke jira ri uri tondu nono na ipito tire na besha ri at that point uka ni akore to abiriria kurwara tondu uka ipo kire de form 3 so uka ni akore to abiriria kurwara ni onaga dari na hinyo ugu muno akira mamiri uri uguthi na jeri uthi ukamenye ki kana ni agu ithoma ni ndaigwire ndakua ngoro muno kanini uri wakua ngoro ukaigua ukona riu ta thi yakinya muico ndaigwire ndakua ngoro na ngiaga mwihoko wa guthoma ngiuma kuu tugicoka na mami na kuria mwena wa karau ndakuire indo ciakwa ciothe as in uniform na mafuku ni ndamenyaga onakorwo ndiguthi guthoma tondu ni ndendete guthoma ni ndithomaga mafuku maya ki kuu mucii riu ni twathiĩ na twathi twambĩrĩria gwetha ciĩbarũa tondu mami ona ndarĩ mbia cia kũnyingithia cukuru riu ngĩhana ta ndariganĩrwo ni thukuru no within like after like tashumia igiri ugwo ni twahotire gukorwo twacokanĩria tũbeca tũnini na mami agĩthiĩ akĩnjũrĩria cukuru cukuru wa rũriĩ secondary ni ndathire ngĩtwarwo rũriĩ secondary ngĩngĩrona uniform ĩrĩa ndarĩ nayo gĩturu secondary na indo iria ciothe ndarĩ nacio cia cukuru icio nĩcio ndatwarirwo nacio cukuru ngĩthoma ihinda inini no ningĩ ngĩcoka ngĩraingatwo nĩ bithi kumbĩ hĩndĩ ĩno yothe-rĩ mami onake ndarĩhĩte bithi athiĩ aria na principal wa kũrĩa amwĩra atĩrĩrĩ ũreke njokanĩrĩrie mbeca ihote kũrehe mbeca cigana ũna nĩ akinyire handũ ngĩingatwo thukuru ndaingatwo thukuru-rĩ nĩ ndirikanaga like the previous day mami nĩ anjĩrĩte na mbeca arenda ndware cukuru no baba witũ akĩingarakta kiuga atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ngathiĩ hĩndĩ ĩyo baba witũ ambirũkaga ng'ombe na tondũ nĩ ngathiĩ kũgũra ng'ombe ĩna hau hakuhĩ na thukuru kwanjĩrire reke rehe mbia icio na iria ngathiĩ mbirũke-rĩ thiĩ ndĩmũrĩhe ndĩmũrĩhĩre Anshua kufaito niyo kile shukuru githa kia lunch time na agimuoni. So I thought I was sorted. Ukoro ode shukuru. Little did I know, dale biya alehite shukuru. So therefore ndene dai gatiru wa shukuru. Na kikoro de na machungu maigemuno giligo na ndrewa hile fafaito wako shukuru ule. Nikitana lehiru wa biya. Nedako lide mami kure ya likifaruwa. Lumia dai gato shukuru. Dadi dako la mami kure ya likifaruwa. Ndame nyamu denyo shukuru ya hudi kifaruwa. Didi gemukura agimuoli mami. Kayari kitare mwole hile ya shukuru. Mami ni arakarire muno ni ndirikanaga atĩrĩrĩ ari athecithia homa mũgũnda tũgĩthiĩ nginya cukuru agĩthiĩ akĩũria secretary nĩkĩ wanyingatĩra mwana na mbeca nĩ irarĩhĩra mami erirwo thirikari gũcingigana nake nĩ orĩthiti na akĩrwo the reason na itananyingĩra mũthuri waku rĩthiti ĩno ira nĩ gũkorwo tũtingĩandĩka rĩthiti ĩra ciringigana nĩ matharabu mami akĩũria atĩ ciringigana na ndĩraneanĩte mbeca ariũ ici nĩcio mbia iria irarĩhĩrwo ciringigana nake nĩ orĩthiti so ni mami ni arakarire muno na agitwa itua ria kugera na kuu kambi akiuragiriria kuria kuria muthiari faitu ni mundu woikaine no andu aria popular itura no ti popular ina positive way ni mundu woikaine ni undu wa mauru maria kagayo like a harsh person so ni twathire na tugicamania mundu mabrokaga nake ng'ombe tugithi kambi ri kumwetha agitwirira muthuri wa akira mami muthuri wa kuona karafu karia
toge vina toki mokora kirafu kiu mami yake kimuitaja akimurika yake biashara dukuka ira gireko kegue kanyo haro ya to holduka bia gama gushi yetura ye history kinyomo to holduka bito horo ginya na sifasi ya joy nuno ni araki mutumia ni niramu disrespecting ndo wako kumwira maundo ta macio ki to horago ni andu ikina sifa mitwanyukire na majungu maingi muno na hau niho waga guthoma gwakwa kwambire gukirugama tori kuria cukuru ri cukuru yari very strict ndugucoka utari fithi uri ndathire ngiambia guikaraga mucii haha ndiraikara mucii ri sister ya mami last born kwao ni akoretwo ka mucii okita gwetha wira uria mundu angikorwo arikitie cukuru ri aroka gwetha gucaria tumawira uguo aikaraga mucii na ndi no aikara mucii ri baba aitu nitaga tuoganaithagira andu agutuhikia tuto ni arona ni ndatiga guthie cukuru sister ya mami nake guku mucii riu ni andu ni okaga na andu andu njui itura nauga aburukaga ngombe aburukaga ngombe ari buruka na ri mbia reke ngwe kanina ni rako buruka ngombe ri mbia riu urenda guka riu ningi ku buruka andu ake uguo ni ku ni tari gwe ekaga no tondu ni aturehagira thuri mucii ri ngana ni ringi mama mi ona mutoi ringi ni una ndi hau ngithoma sister ya mami hau ringi ni ndi twarikia kuruga sapa agoka na andu na ni ariu at that time rumenya matiguka mari ariu athuri no nginya manyue njohi ni getha to ni thirathire mararehwo gwitu mucii ni okaga na anake ria oke anake ma andu me miaka ine yao korwo ni mahikanitie no matiri atumia riu ni agoka na mucii ugakiigua miario ya ariu hau ri ti miario mami ni amaingataga rimwe kama ingetania na kamera gukumutikana noke no akwenda kurara akihuru ni undu wa kumaingata no mami ni amenyaga ni mucoro uriku uracorwo hau so mami ni arije sista yake weta umuthie uthie ugacagia wira kundu kungi riu sista ya mami ni agie ni ndiratigwo muci na bado ririkane ndirathie cukuru riu hindi iyo ni nyingatirwo biu ngwiciria uhoro ucio ni waturire baba witu muno na agibanga like revenge tondu arimemba at this particular day muthenya uria riu ndanyitirwo kia hinya ni arume acio Uwe mauka na fafa guo? Owaya, marare huwa mwusie magiethele watu mia. Da tigeto mwushi na mwana, karaste bono gaito kare kani nini gati, kare kidu wara undu wa nuhuwa komwe, mami yage di kefarwa. Adi kefarwa, mira kefarwa ni yoka agu di kweta ni, wake jiratere di na hale ha idha wabatia, mudhuri isho dira weta idha wabatia ni mudhuri yoi kaini, kuko nagi uga idha wabatia doa ruli yene maramenya nu. Na hale ha idha wabatia ni mago kuwekate kuweja waruli, odhi, oke na ke na go na hoto no so kere meligo ili all this time kwa fwito ni arai gwe bedroom mami ya digwa taniro oke lige na ke ya gidi kube ya diye kwa wana zina todo mami ni ajire te ya terere doka bego tiga mwana wetere ya agi maumire dhukuru ni gego matikire ke umatikire mwana lude ya tere ya agi mali umira shukuru githa ke around 5 di matikire mwana umo nini nege za adiga gire go na udagira ga gore hari karowe na tari kamu giba kanani adu ni mauga no na mihu ire itura makuga ni hona go ngari ki uguo so hari gacira kagira go ni adu no gatia ri gacira very common ndo amihu ya tene hona go ngari gatia ri gacira ka huthira go ni adu go muno no ni kagira go ni ho no dathire ku ha go na ho da nyite go ke hinya to do do mothe wi fofa ito nei guya mami ya ke he description ko go ni amenya ni hadire rogagire go to ni handu hatemetwo mitina power so ha no da nyite go ke hinya andu acio makinya na ngauri muno makinjikira nginya cuba ndari mutihangi guku mwiri ni undu wa gukururio meigwaini tomathi yaku utikia karui kari na hau kienda ngithikiriria ndeto iria citwacokire tukiigua riu nyumite nginya thibitari merikwo manjurage na matige manjikie rui to ni twacokire kumenya ndeto icio rita riu nyumite nginya thibitari merikwo manjurage na manjikie rui no riu ri after maundu macio meka maundu macio mothe ri ngithie makigururi guku maragururia mahingaini ri ngiira atiri kaitangitua ndi muku kana ndituwe ni ndaringika ndiri nginya na hinya tondu andu aya mari ariu ni ndaigua very strong smell ya njohi na indo ingi mari andu matari straight way so ngitua riu guo ndaiguire umwe thutha uga atiri uyu ona turathii guikia rui ri akiri muku agituikanire hau niho ndatigirwo ndikariga no ndari na thikati ya ngiri na t-shirt ya red nguo itarurangitwo ndi mwikire cuba ndi na matangari kanua nga mathogithi ndirikana ndarutire mathogithi kanua thogithi na maindo moru maindo mena mathigi so makitigania hau haria ndeiguirire ri kwari na nduma ngegwire kanyira ndaririkana handu haha atiheragwo ni honagwo ngari no niithia mionete fahamu ciacokire nyitite
giocare a di no con la ruota o poi tali che cana che di mucqua di faga di che di dige qua mammi e mamma kumono alani vuole colia di che muoia quando volisce a heto gore volisce a di gai so mamma di che muoia a che mona di niona o no hai a comuto meta guapo muo da che ti ha cohego so modulisce neo kide mosie na gari ake giro di gara bena togli di fitari togli di fori di togli forti soka gitoro difitari uri waje yem memory ah dau mako difitari to soka mushiri hauni hoto amenyire undui wothe ri kwafa gito ni fafa ito todo adu acio ri no mago dimanyo ito hina kukabe na ni mariuga ninga ni urato tumite ninga ni urato lita tukiona ndona da soka mushi after like 2 days fafa ito ni okire muri na makihitania na mami the usual inegene ri amane gena nagia ni alire mami undu tafona mangirora gire je yuria ndiramerite so undu cio rakwira atia niwe watumanite giko kigi gikike ni daikarire mucii na ngihonia nguraro icio cia mahundu macio ni ndakihetwo ndawa thibitari riu ndatigagwo mucii na mwana mami agathii no reke nguire kanyira tondu na ndatigwo mucii tromeria ndari nayo mucii ucio ndaiguaga ni nguikira nyumba iyo mundu na ngaigua ta nguira ona mundu angiatumire kindu nyumba kana jiwe tugeti ya higuru ni mundu hiyo na mugeni wa itura ndaiguwa ndina guoya ni undu wa kihundu kiria so muthenya mwe ni okira ndiri okuo ngihonia riu ngihonia maundu macio nake mami no arari mesi farua ni gathone kana ni gucoka ndio uikara musi ni okire muthenya akindu manyundo enda kugatha thigingi akindu manyundo andu manyundo akinjira nyundo ithutha wa murango gimura nyundo hatire e jajiria tiri jari ndaingira nyumba ndo na nyundo no kukuraga nayo no ririkana kanyina nyundo ti kwetha itagie thire wega nyumba na gikindirio ndi na guoya wa gukorwo ndi nyumba na yeja ndire shua ni atia kuingira nyumba e ni ndaigua ndi na guoya aingirire nyumba rungurwa ndiro handu ndirikana gambuti ciari ni onire nyundo iyo no ni akugite ni akunjuraga nayo ajikeirie eke wogaruge karwaja jai to haho the hari flat hare henye ti hari lego na mwana ri haha thi haha tare nyeki aikirie nyundo reke kugaruge ka mbere ya mwana juga nyundo ko ni akorire mwana tikigo korago no cio mwana gi akuge ta to ni dynamirire ria dona ni nyita nyundo na mokone murango ni kujikirie da kujikiri dynamira nyundo ya gi guru giakwa ikigugaruge karwaja gi urage thinge hitha thutha wa kioro agiciria dolera bikuma fefe ni na tondu ndangiathire adige rumi arajita na ngirete ndiretika akijiraga joke girete uguo ndiretika tondu ndaigua guoya ndiramenya ndacoka guthi kugura so ngehitha thutha wa kioro na hau ni horu ndeo thutha wa kioro no ndambirie gwiciria guku ndikorara haya hau wambirire gwiciria ndukurara niho tugukorwo tugicokereria ngwenda twambe tuikirie oro hanini nigukorwo ngithoma sms yaku nigukorwo ngioya thimu ithaa riri ringi tabarĩra nĩ mahuriainĩ mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Tabitha Njeri gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa Jumatatũ tũkoragwo tũgĩgĩta itirĩ ciario no rĩu nĩ ikwario na ndĩrona Matara Sako maranjĩra mũrĩ ngari-inĩ kwĩ Kikuyu Rũirũ ya gũthiĩ Kikuyu Rũirũ KCV 546H na nĩ ngũkorwo ngĩthoma na message ingĩ no kũhutĩrĩria twambe tũikĩrie hanini gũkũ nĩ Kayo FM 91.0 gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyirobi na kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ 91.1 kũguo ndũgathenge mũtambo-inĩ